Atĩ tũtikũgayũkanio Kasarani rĩngĩ na tũtigũthura kĩama thĩinĩ wa Kasarani. Tũgũthura mũndũ ũrĩa wĩ mũndũ witũ wa Kasarani ũrĩa tũĩ, tũgayane nake mathĩna tondũ nĩguo twĩna mathĩna maingĩ, tũgayane mathĩna maitũ no tũtigũthura kĩama. No kũngĩgĩa kĩama gĩgũtũ support twĩ ithuĩ, tũmenye kĩama kĩu nĩ gĩa support ithuĩ kĩa hinya, nĩ tũkũhota gũgĩcagũra. Atĩrĩ, nĩ tũnogetio nĩ mũtumia ũyũ, nĩ tũnogetio nĩ ũtongoria wake, nĩ tũnogetio nĩ maũndũ marĩa areka, tũtirenda ũhoro wake. Na rĩu nĩ ihinda eharĩrie gũthiĩ, ainũke athiĩ akarũgame kwao Kangĩma, kĩa Nairobi nĩ kĩarema. She is not a transformative leader. Nĩ atũng'ũrũkĩtie na nĩ tũrakarĩte biũ. Ndangĩhota kũruta nginya mũndũ kamũndũ kamwe tu arute thĩ agokĩre nako kandĩke andũ erĩ atatũ. Tũnyihanyihie poverty thĩinĩ wa Kasarani. Kwĩna thĩna Kasarani, twĩna thĩna mũingĩ mũno na tũngĩaga kwaria ndiũĩ nĩ angĩ mangĩ. Wa mbere twĩna twĩna thĩna mũingĩ mũno Kasarani tondũ Kasarani ĩ yothe gũtirĩ handũ he thoko. Na atumia arĩa mendagĩria na andũ arĩa mendagĩria ma, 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 mendagia indo ciao gũkũ thoko-inĩ mendagĩria bara atĩ ngari ĩkĩhiũka ũguo mũtumia ainamĩrĩire ũguo ona no atemwo na gũkũ thutha nĩ ngari no ĩkĩhĩtũkĩte nake. Tũtirĩ thoko na nĩ atĩrĩrĩ, mbeca nĩ tũraheo nĩ thirikari nene. Ah, kwĩna maũndũ kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia gũcaria mbeca wĩ gĩtĩ kĩa MP tondũ nĩ gĩtĩ kĩnene mũno no andũ monaga tarĩ o gĩtĩ kanini no nĩ gĩtĩ kĩnene mũno gĩ capacity nene mũno kĩngĩcenjia maũndũ maingĩ mũno no mũtumia ũyũ nĩ aremetwo nginya gũtũrehera thoko gũkũ atũhenirie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa manifesto yake nĩ atũhenetie atĩ o wodi o wodi nĩ gũkorwo na wabici gũtirĩ kawabici ge kũu nĩ hĩndĩ maroka gũkũ gũtũrehera mĩereka gũkũ na tũrĩ arakaru.